ni tabarira yake muri asanti sana ni guikarania na ithue mundu akauga nderendaga kuigua nominated othe ni meherio Munyui ni araria ma tondu Wanjiku Mweni na Onyango matire na ciringi 50 cia kuhe kiama jitagwo mutha na chairman ucio wa Third Way Alliance ni aranjaka muno ni kwaria ba tutire ndingoingo cia andu ithue uguga kudos chairman Third Way Alliance tutire ndingoingo ucio ngi akauga aretwo Wairimu akauga muraringithania cost ya renew constitution na ke the old constitution was far too expensive na gutiari representation implementation nayo yari issue ona iyo akauga turakemeringithania tia nona ya hingo enge tutioe tutioe yagirwe reho tu cost yeno ri ari u na cost yeno ihano ni mawoni bado no hege ndukoya giendaga gucie muthigi mwana uyu wi aneta ndatunyana no ni getha njerethere wega tungeje kwari horo wa cost ri ni hari ndiwe ni kierire andu atire cost ni financial tu constitution ya mbere ri arane miaka 50 nginya 2013 ri wira uria munene yarutire bururi ni guthinia Wanjiku cost ya guthinia andu igana atia ta me quantify tu haha tumenye utu andu desperate mone thina ni hindi ndathoma primary ri kwari cio cia kufurashi guku Nairobi ndagurete no riu ni irima menjire utheru ugiikuruka the 1970s na riu ni rivathi tucokaga ta nyamu tukuga eta Ndingoingo no tuonaga andu amacagura ta maratutwara na mbere bururi wathiite na mbere gikiro ta kiu ni wacokire na thutha riu ri undu uria twiga ta thukuru irakomodate ciana 700 ikihuthira pit latrines no tene twi ciana 500 tuhuthagira cioro theru cia flourish na ki quality education buku cia regua cia Kenya schools equipment schemes thaisi no thina tuthia tukiongagirira andu up to 1988 ni ngiathire dispensary roko thondekwo na heo dawa education health ya guko yajirie gutuika cost sharing 1988 hindi Kibaki aikirio kuma VP agituo minister wa health niguo kwanjiriirie cost sharing ya health no tutionire ta kwahitanire biria cia gura ndawa hindi yo ri nicio ciyagwo riu Wanjiku athiaga akihatirikaga akiriha igoti ringi gukira tene no akionaga services nini uhoro wa gutinda tugithinjira andu amwe ri andu taumagana tau he undu ungirakaria Wanjiku muno andu 416 haha bunge budget yao ni bilioni 42 county ciothe andu acio ri kwanja acio 300 ao ri 290 MPs ri marahura county itikaheo mbeca na gutire project ya development yekagwo ni parliament na nikio turaiga ati na punguza mizigo parliament iri heagwo budget ya 0.35% ya previous revenues no gitara no ria kuhana ndingikira bilioni 5 tari uguo no yukire 4.7 tugacoka tukaiga he billions cia heo bunge gutingi iria ingiriha misara na allowances cia MP ni 20% ya 0.35 wio no uria tureka na njira njugi ni kunina uhoro wa mwananchi kuriagirwo muhuko ta njugu karanga mbeca icio twahonoki haria 37 billion ri turakirega gucigaira wodi niki ungirora 37 billion uria ingika na ndukambe kuona 37 itari kindu kinini tondu rona o billion wacio nona vala eno ya Thika kuma ha Museum Hill kuma Globe nginya Thika kilomita ta 50 na raini icio ciothe tondu ungitambrukia vala wengiuma guku nginya Voi vala ya kawaida yakirwo na billion 28 ni Kibaki uguo no one billion 37 uria cingigarura bururi uyu ni tutige gwikira maundu meciria ci thako-ini billion 37 no rucirute millions ya andu thire kiria thina-ini twambe tuciherie bunge tucitware mashinani he undu ungi ukoretwo ukimisinterpret na no nyende gwikira utheri muno horo waguo ithu twikiama gia Third Way ni twekire analysis ya accounts cia Auditor General 2013-14 na 14-15 na party ya 15-16 mbeca iria ciothe ciarĩizĩirwo icio ciria ciorona ni ciurite national government it had the lion's share ya bia iria jie over 650 billion county ciarĩ na kindu 30
no national government itire kiorota kiara kwerwo ku devolve mbia kaiga kuria niku ni twa devolve uici nigetha Wanjiku ature na thira ndakana hote kuria kiuria muici uria munene aturite yete bururi for 56 years akona national government kaunti cikarite miaka 6 tu na tutige kuoya mai tugaitiririo horo wa devolution mai ati kuhoria mwaki wa devolution uguo ni kwinina ni kwirwo atiriri takarimu oya wiikie mwaki-ini tondu devolution yugima hothie Wajia uthie road to ne thiete ni hindi maronire ramiri ya mbere uga muici uria munene akoragwo national government na nä kä andå moeåriria hä ndä toithuä tå kä ra rå cinä onacio me national government tå kamä ra nä ranyitana toithuä tå kaga tå gokä ra na ndauga atä rä rä rora kå ndå ta Moro å ndå å rä a å ramathä nia må no nä å revi Nitiguo urevi niguo urathenia andu a Moro mangiuka mehererio njohi yo yothe maruga no maikare wega tigani na bara cianyu tigani na thitima cianyu ambai muke mutwehererie njohi ino ona na tharaiti toire kou magacoka mageka atiriri magathie magekira mumbunge makamwira we niwe tuona ukuruta wira uyu mamwita mariririe njohi agoke muriu karogera gicicio kiao kio wenyewe no yatiriri kanyambe ngwire undu umwe no andu aria mena mbeca na atongoria tondu matinyua njohi gwa Sang'ari moneka tata matanyua njohi mundu aria wina thina anyua njohi ni anatuika desperate na frustration ciake kindu kiria kingirina maundu macio ma kutua andu desperate ni kuruta andu thina-ini tondu tariu ri ungitua andu desperate mathia makiingiraga irima magithiraga wa mbere twambe gutiga gutua andu desperate tondu reke ngure gutire njira ungihuthira kunina njohi ona ungi andu certificate cigana utange maninira thina ona ungi mahe nginya PhD ya gutiga kunyua njohi thina ucio wambe kindu kia mbere kihumo kia mbere ni gutiga gutua andu desperate ungithiuruka guku uguo nona nda tauri kwagita watho ni kuri watho atiriri irabu cia kawaida ri tinyuagwo njohi muthenya itiagiriire kunyuo no members club Hilton Serena no unyue we mundu we mutongoria na kino unyue na andu acio gutiri here mutwira ni magurukite no ona manyua na manyua njohi nyingi gukira andu acio rona desperate thina ukagira atio matiri na tundu turia tunini turamathumbura wa maica urona ri mundu ni ararigwe kuria ki ni egwika atia ciana ciake ni cingatirwo thukuru handu tunine maundu macio ri ta ithu hindi atwathoma primary tutiarihaga kithomo kiari ta free pio nginya buku ni twaheo o tamu nginya nie ndiombire na ndo tuombaga na plasticine kathire thukuru ko Kenya kotari kio ni nduragwo muno ngiona atiri ati ciana ni irathie gwirwo ciethe ndoro ciombe nayo kamundu ithuĩ tuombaga na plasticine miaka 40 na kindu mithiru bururi uyu ni gucoka ucokaga na thutha ti guthio thia wathomete o kahinda yani yari Kenya we wakorire Kenya School Equipment Scheme acha ndio atare uguo tondu no ndio waira ndathomire na system ya kirathi kia mwico gia system ya level maundu no magire no turaiga atiriri maundu maya tiga ni gukuo tukuagwo na wana tukoneka ndingo ici tiuragia ciuria tugustwara oya tugustwara maundu mari mathia magithukagirio Wanjiku nona gatandu mendagwo mathinio makige niguo mahota gwathika no yatiriri kindu kia mbere kiria gikagwo he bururi nigetha andu mahane ta matekumenya ri ni gutinda mukirwo maundu ma wana ta guo kagithurano maundu matangiteithia mundu tariu ungianjia kwirwo uhoro wa mundu uria kabirere ekire uria kabirere ni thu itu hau ni ho tuteagira focus ya kuriganirwo thina witu tondu ithurano cia uku itiaragirio uhoro wa thina witu ciaragiririo uria tukuhota atongoria kabirere ngineri na uguo niguo uria turegete thandwe tugite ithuĩ twĩ kĩama gĩa Thandwe thĩna witũ twĩ bũrũri ũyũ whether wĩ Mũgĩkũyũ wĩ Mũjaruo wĩ Mũpokomo wĩ Mũichamus wĩ Maathai thĩna witũ bũrũri ũyũ nĩ thĩna chairman tũgĩtiriha thĩna witũ ti kabira tũgĩtiriha niguo njuke harĩ we ndienda ũkũrenga niguo tũtirihe ndenda tũikĩrie tũke tũtirihe na niĩ ndirarithika atĩ Wanjiku ara deserve andu acio othe acio maroka maka ni ukurikana thiini wa kirikano ni hari merirwo ona mutongoria uria mureta ariuka akamuhura na rusamio rwa Tung'auro akamurithia Tung'auro Samuel wa merire uguo ati aroka kumurithia Tung'auro ate kavanie uri oroka mera gohoro wa mtu wetu